Mũini wa mũgithi Mr Karaiko kana sweetheart ya Muthoni wa Kĩrũmba aka Baby T mendanĩte maĩ we ta nyama. Rĩu nĩoretwo agĩtwarithia ngari na ihenya mũno akĩaragia nginya andũ makarigwo Ngai Karaiko master makarĩ kĩ Ngai. Kaĩ agucirie karĩkũ kĩroko gĩkĩ? Rĩu haha ararĩ agĩtwaraga ngari na ihenya mũno, ta rora ngari ĩ speed na gĩbara kĩ guoko kũmwe. Hĩ no kwaria ma, speed ngari ma ĩ speed ma ya igũrũ ma. We Karaiko master we, ũrenda ũthiĩ ũtige wa kĩrumba na wewe take care. Twarithia wega we ngari ma wa Karaikũ. Ha haiya tatiga tũigue ũrĩa arauga haha ũguo kamũcene kanini gacai kani Nako tondũ mwathani nĩaratũingata umai umai cikĩrutũrũrwo ũi cigĩka ikiumaga Tũthiĩte kũrĩa mwena wa Gĩthii kũndũ kũretwo El Paraiso nĩkuo tũthiĩte Kisii County nĩ gũka tũkĩte andũ a Gĩthii mwĩyumĩrie nĩ gũka tũkĩte twĩ bara tũkĩte gũka gũka nyage yarĩa toro nĩguo rũciũ tũcemanie Niĩ njĩtagwo Nyandarua Guy ma subscribe ĩ.